everywhere todo Cristiano is maker everywhere adore marire maembe ma father we how they everywhere kila mali baba kele muruti wa wira wa bengi arutaga na National Bank. Okay. Aikari tu guo iri mwetereire baba wanyu oke niguo amuone amwite tela ameta go tela baba kuite mpesa ndi arahingura desk yake kuite maki koguo ndona ga bengi tari itu ndia kiumire secondary hurite mwana wene ball mundu akeigue tokinya riu ngimutu akingato kwao. Okay. Wathi kwe mathe wa murie ona thigwa ria thini ndungigurira ni mundu kwanje kurera wina ucio ni ukumuhota handu wetere tugutware college ngiwa nitakufa na mbere mwico. Wow. Ni boda ko borete todo twakomaga thi na mama na kamatres riu landlord yagiuka kwitia rent kuhingura kateni akihingura kirora wewe kijana mnahama na mjasema mmoja niki wapi kiti wapi kitanda wapi TV mmehamisha zote sasa leo ni jioni ndio mnaenda. I was a crook. Okay. Ndaura geta ni unyitirwo ni ndwarirwo industrial area ni na mita to theini ngukwira kindu gitagwo 20% concept ona we no iguteithie. Okay. Everything that you make 20% must go to a pure saving that you cannot touch. Mimi naweza enda jela lakini nisisote. In short naweza iba lakini nisisote. Siwezi taka kuimagine tamurata okiwito wari ta hindi hayo ati ni ndikurengerira mbere ya andu niguo muni changire acha kende keikora miaka yo 27 nyonete maingi ona kwedi dadu waisaga nginya pasta kuria. Okay. Wewe todo ni hujagia muno thia kuria TV ni kuhenania kwa kuna ndamenya uria kuhana story ya Friday story ya Saturday story ya Sunday no miuge Monday no sorry koguo why wait for it miuge tu miuge na ndio kwanza mungehota mungehota kwanza ndio ndio tu Merori hiyo kwanza ya sorry na kuanga ni hagiraga Jesu akoragwo agiciaro umuthe ni Easter kana niri niendera kwendete ta Mose wa nyama ya murugira Mose wa nyama. Amazing. AMG Realtors, we don't just deal in land, we deal in value. Oh yes, ni muthenya wa Thursday, ni thaa 11 cia hwaini. Ni njitagwo Alasi na tabarira ni reke ciume nene na Alasi. Toguo waigua ri Alasi ni uyu. Yes, karibu sana mwirori ngunyite ugeni we uratwirora we guku Kenya, we kijijini, we Nairobi town, we Mombasa, we diaspora, andu itu a UK, US, Qatar, Saudi, Gulf, inyuothe. Negatho cia mwanya muno ni undu wa guthie munyitirire tabarira ino na njira ngurani angikorwo we wi Patreon witu hau uguo ni tumuonaga hau handu uguo thie na mbere na ungikorwo ni urenda ku join the Patreon account hau description ni hau the hena link ungitweka wako hihinya na uingire unyitirire kibindi giki. Facebook ito ikoragwo ni reke ciume nene, Instagram reke ciume nene, na ungienda kwaranira nani personal direct one on one at Alasi Genge haria Instagram, TikTok and Twitter, na your Facebook page area wagirwo ni ko like ni Alasi. Ndikuga guo ri ndikwenda twae mathaa maingi muno hari introduction ya umuthi. Tuno muthenya wa umuthi twina tabarira imwe ugukorwo ugikena muno, ugukorwo ugitheka, na turio hau ni ukuhuna uhone kimeciria uhone nda to ni turarugirwo kanyamu o ta mutugo
na makiria muno ri uhune mugeni witu wa umuthi tondu nimukoretwo mukimuriria mugitwira RC turehere ng'ania na kama kawaida itana mugweta nguririkania atiriri partners aitu twendete muno a AMG Realtors. AMG Realtors riu ni hindi mara celebrate miaka 10 hari wira uyu wa kwenderia andu migunda na kambuni ikuhingia miaka 10 ni kuonania atiriri ni kambuni trusted na ni kambuni wagirirwo kurutithania biashara nayo tondu thini wa miaka 1 2 3 4 5 nginya gakinya 10 ri tutire twaigua ngahiha tutire twaigua maundu maingi iguru regio AMG. All we hear is that AMG delivers. Na magoka makuga atiriri reke squad kana reke shume nene ri ithui ni twamuhe care kana twamuhe broti cie kuria mwena wa Malindi Barizi Gardens in Malindi tuhetwo ta reke squad member na ukerwo 50 by 100 no wigwatire na ngiri 150 cash. Ukireha cash uguo ugasave ngiri 30 wa ukireha na installment ndugukiriha 180 o kahora na discount ino ehetwo reke squad members kana andu areke shume nene peke yake koguo ungiona beno uhurire thimu Martin na jeshi yake kuria AMG ririkana kumera ati waigua ndeto eno kuma kwi RC kana kuma guku mwena wa reke shume nene niguo utinirio discount ngumu muno Barizi Gardens in Malindi ni athuri ni atumia ni aciana ni a youth na ni ya mundu wothe kana we Kenya kana we diaspora kundu guothe ungikorwo Barizi Garden is for you. Trust AMG when it comes to land and property. Trust RC when it comes to entertaining guests. Tondu ore twinake muthenya wa muthi ni mumwitetie hau comment section ini thina mbere kwirekereria mungienda mugeni tumwethere tumurehere guku no kaundu kanini muno hau comment section andika atiriri turenda ng'ania twahurira ng'ania thimu etikira to ni metikagira ni mukamona riko-ini guku muthenya umuthi twina muthuri yes kende mwite muthuri tondu ni muthuri ena rights ciothe cia gwitwo muthuri family man ni businessman na ni mundu woete rurire rwitu akaruiga o handu we hari entertainment industry onokorwo riu agikatite across all tribes gutiri andu matoi muthuri uyu gutiri andu matendete muthuri uyu no ni muthuri ithui ta rurire rwa Mount Kenya tukunguagira muno tondu miri yake ni Mount Kenya ndari horo wa Njoroge wa kuria Papa Shirandula na nitogokera ithuothe comment section ni hau mwaki fire Njoroge Alazi amani thank you muno igukijita mucio waku ndiona ni guthaka ni gwathakara yes no wagema muno tutikumenyera teo wewe tukakadira agurire ira ni undu wa muthi ni undu ona kanikaroneka ni gaka ni keru gaka warikio muthi ri ugakunje njokerie mwene karuta wira December clothes for hire ni for hire ona gugani kuga today I'm dressed by yes sana riko-ini thank you muno na ni thank you muno ndu agitio kiu tuhete tareke shume nene no kauga ni ugwikinyia guku kamera-ini ro haha ya director Pintos abiogeithie mafans maku neroreri aku mafans aria mujakite tondu ni nyumuko mujakite andu akwa aria muko munumireire tondu ni ngoragwo ndi na inyui na inyu mwinani ndamunyita ogeni na ndamwira karibuni sana ni ndimwendete muno haha reke shume nene ni umuthi ndoka kumurugira na umuthi mutigecirie tu no acting kana no biashara ni je maundu maingi tukorwo nyitanire na inyui muthenya wa umuthi karibuni sana asante sana tutana kinya handu ona wambe umere uramarugera kiri ni nguria kiuria kia mbere ni ndauga we muthuri mundu atuikaga muthuri eka atia
athuria muthuri ni guthura na guthuria koguo Njoroge nĩ mũthuri nĩ thuragia nĩ thuraga njoherai nĩ ũndũ wa ciugo ingĩ no it is human nature. Yes na nĩ kaũndũ ka o mũndũ na tũrĩ oho rĩ mũndũ rĩrĩa akũigua Njoroge ũrona ta aiguaga makĩigua Njoroge maiguaga mũndũ ũkoragwo ũkĩrepresent tuge gĩthũngũ nĩkĩo kĩngĩũka hakuhĩ kuga the middle class people kũrĩ andũ makoragwo igũrũ tũtangĩmakuhĩrĩria ambao nĩ itonga kũrĩ andũ me thĩ mũno makoragwo ningĩ tũtingĩmakuhĩrĩria no he mũndũ ũkoragwo gatagatĩ wa society na nĩ Njoroge. Njoroge nĩoĩ gũikara na andũ either no ikare na aya igũrũ na ikare na aya thĩ agakorwo akĩbalance equation ũcio nĩwe Njoroge. He cuts across the middle class. Na ngwĩciria Njoroge nĩ aingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ hau nĩho tũrĩ aingĩ mũno hau ona entertainment peke yake kwĩna Njoroge wa Churchill kwĩ Njoroge yanga wa Bio jamaa Njoroge nĩ nyingĩ no atirĩ Njoroge wa Ciradira no ũmwe tu amazing mũthenya wa ũmũthĩ rĩ tondũ nĩ ndĩramenya nĩ metereire mũno kũigua ũkĩgweta kĩrĩa ũraruga rĩ ũramarugĩra gatũĩ niĩ ndĩrakwendete ta mũcere wa nyama ndĩramũrugĩra mũcere wa nyama. Amazing. Ego no wine. Ndari muini. Actually ni ndanyitire D+. De cukuru. No grade ĩrĩa ndarĩ nayo mbere mũno yarĩ ya B- yarĩ ya music. Niyo ndanyitire ya igũrũ. Ici ingĩ no ũkĩimagine. Ona mathabu nĩ ũrĩa maregirwo kũnjĩkĩrĩra E. No kiria homa. Engineer. Engineer. Ndiye mũgũnda nayo. Rĩu rĩ tũkwambĩrĩria rĩu wowe. Twambĩrĩrie twamenya gũkũ nĩ ndĩkũĩ niĩ. We mwenyeji. Ndirĩ mwehere ũhoro. Sasa wewe. Humbe kau. Igaka nĩ gũkũ bas na nĩmenya gũthura tondũ ndona nĩ kaingĩrana na design ĩyo ya shati yaku nĩ ta ndĩramenyete nĩ ũramenyete ngĩũka arabu no menya no nginya hygiene ĩkorwo ĩ harĩa juu tondũ ndageithania na soldier na ndageithania na mafans harĩa kĩanda koguo no nginya twĩke atĩa no nginya tunawe mkono nĩguo gũka maĩ na maya marakiuma na gĩthũngũ maya rĩ maya nĩ mũthũngũ na hena kĩrĩa harĩa ũngĩka now we are good to go kaũndũ kothe ũngĩenda gũteithio na riko-inĩ rĩrĩ no ũkĩnjĩre nengererie kĩna no tũgũthiĩ na mbere o wega. Njoroge nĩ wauga nĩ nyingĩ na nĩ wacoka watũtarĩria Njoroge we nĩ Njoroge ũra represent mwananchi wa kawaida wa haho ũguo gatagatĩ-inĩ kabisa. No tũtanamba kũhutia ũhoro wa Njoroge ũyũ rĩ the man behind Njoroge no the man behind this character ũrĩa ũbringaga character ĩno out rĩu harĩ ithuĩ rĩ no ũrĩa akĩinũkaga gwake rĩ gwake nyũmba rĩ nĩ Njoroge jamo ĩĩ etagwo Ken Gĩcoya. Nĩ mũndũ wĩ mũrigo mũritũ mũno tondũ nĩ ũkuaga mũndũ ũcio wĩtagwo Njoroge na angĩgeria gũtigana na Njoroge ikarema tondũ andũ matiũĩ Ken Gĩcoya moĩ Njoroge na wageria kũmũiga nja nĩ ta conjoined twins, you know those people makoragwo manyitanĩte handũ fulani rĩu niĩ ngoragwo nyitanĩte na kĩmũndũ kĩu gĩgwĩtwo Njoroge no niĩ ndĩ Ken Gĩcoya. So Ken Gĩcoya nĩwe ũkuaga Njoroge na nĩwe rĩu Njoroge no ti Njoroge tondũ kĩrĩ na maũndũ make na maica make na maũndũ mangĩ no ndangĩhota kwĩ disassociate with na Njoro. Yes, tũgũthiĩ na mbere o tũkĩmultitaskaga no ũgũtayarisha ũrugi waku haha. Ningĩ gũtirĩ mũndũ ũgaga akirĩte. Kanyamũ gaka getagwo ka convertible chopping board no wĩkie indo ciaku haha ũguo ũgĩthiĩ ũcihe washing harĩa ũguo wacoka wacithambia ũgũka ũciĩkĩre haha ũgakurumanie na ũgatuĩke chopping board. Ithuĩ tũĩ kĩrĩa mwĩkĩre
ndagä kwä rie ndä kä rä må ndå midromani mwä karũbaũ rũbaũ rwao kahiũ nä kahiũ tu å guo igakä te karä kä tie kanyamå gaka mwä nä courtesy of business kitchen makoragwo haya trade center mwena wa Tirum Nairobi no wä na mbeno ya thimå na kanyamå gaka wä tie eta discount å må thä nä å ndå wa gä tä o kä a Njoroge nä karaheanwo na discount ĩmwe ndungu harĩa wetie kanyamå gaka uga waumana mwena wa reke ciumenene na urenda Njoroge editions discount nĩ ũkũheo gaka na bei njega discount iho discount facility umenye nĩ njũkĩte gũkũ menye maũndũ nĩ mega twĩ harĩa kanyamũ gaka nĩ gakũ deliver all over the country courtesy of business yes Njoroge tũhiũ gũkũ to wang changri you killed my father I kill you rĩu nĩ wakeigua mũtongoria nĩ ndaigua ndeto ĩyo twakĩmenya Njoroge na Ken nĩ andũ erĩ tofauti no at the same time nĩ mũndũ ũmwe nĩ ũhĩtũkaga handũ kũndũ ũthiĩte wĩ Ken andũ marona no Njoroge matirenda kũmenya ũyũ nĩ Ken nĩ ithe wa ng'ania woka aca tunataka Njoro na kaingĩ kũmenya nĩkĩ ũratinia kaingĩ mũno wĩkoraga tondũ andũ marakũ associate na Njoro rĩu Njoroge ta tuge ta rĩu Njoroge kũringana ũguo twakĩmũgweta haha twauga atĩa nĩ mũndũ wa kawaida egũkũ thĩ nake Ken nĩ mũndũ wĩna maũndũ mangĩ nĩguo rĩu ngari-inĩ mũndũ akarigwo haiya Njoroge aratwarithia ngari ta ĩno ukageria kuiruta atĩa ni brother yangu ni cousin yangu lakini real sense ni maisha makuraga dina mbere namo nĩguo kana wĩtwo investment ni twaku but no one want to disassociate koguo wakora Njoroge nĩ ara dominate maisha ma Ken which is acceptable tondũ andũ matikĩũĩ Njoroge matiũĩ Kenneth moe Njoroge na nĩ wekega nĩ kũgweta kaũndũ kau na nĩ ngũkũria kĩũria gĩkĩ ona korwo tũtikinyĩte ho kaingĩ athaki na ini nĩ mokaga haha na magatwĩra atĩrĩ o nĩ ũndũ wa character iria makoragwo nacio rĩ kana image iria menayo rĩ nĩ metagwo mũno maharambe mũno no Njoroge tondũ nĩ tũgũkĩmuona tarĩ mũndũ ũtarĩ kanyamũ TV-inĩ rĩ we no gwĩtwo maharambe maya kana we nĩ monaga ũyũ gũtirĩ kĩndũ akũrehe ndarĩ kĩndũ niĩ njĩtagwo kũrĩa mbeca ndietagwo kũruta niĩ njĩtagwo nĩ ũndũ wa gwĩka atĩrĩrĩ niĩ njĩtagwo nĩ ũndũ wa gũkenia andũ kũ MC actually mũtabarania no atĩ ndũgwĩtwo atĩ wĩ mũgeni wa gĩtĩo no kũrĩ arĩa makĩnjĩtaga tondũ andũ a family nao ũgakora kandi-inĩ guest of honor kwĩna MP kwĩna MCA na kwĩna Njoro ya guo amazing Ken nĩathomera kũ kana Ken aciarĩrwo kũ tũgũkũ aciarirwo ta andũ arĩa angĩ ngui agũciarwo Murang'a thibitarĩ no ti atĩ nĩ kuga ndagĩciarirwo Murang'a no kĩrĩa gũciarwo kwenyewe tu kiuge nĩ Kĩrĩnyaga kũndũ gũgwĩtwo Kĩanyaga Karumande sub location Kĩarũrĩ baba akĩrĩ mũruti wa wĩra wa bengi arutaga na National Bank ndagĩciarirwo kũu tũtiagĩcokire tũgĩcoka Nairobi tũgĩthamĩra kũndũ gũgwĩtwo Zimmerman twagũka Zimmerman tiko ndakĩanjĩirie mathomo na it is very funny tondũ ndathomera 7 primary schools nĩ gũthiũrũka baba ndakĩhũragwo matransfer akĩhũrwo nake mathe akĩrĩ kairĩtu kanini ndagwenda gũrekia mũthei baba nĩ kwenda
7 primary schools, imagine. Okay. How did that affect you? Tondu kaingĩ nĩ ũkũigua mũndũ akiuga niĩ kũgĩa na arata nĩ kwagĩaga hinya nĩ exactly. You know agweta. The worst thing is to get and to choose new friends. Okay. And to wathi handu nginya rĩu gatuĩka rĩu nĩ ũrakora nginya nĩ ũrahũrwo kĩndũ gĩtagwo bullying kana etagwo monetization. Tũtikiuga mono tondũ ndakĩrĩ mwana. Nĩ bullying ĩyo. Nĩ bullying tondũ before you get accepted into the new other society mũikarati na gataũni. Na kũu we ndũĩ mũndũ rĩu ũngĩka associate na ciana wathi gũthaka mũbira we gũtirĩ mũndũ ũragwĩtĩkĩria kũgũtha mũbira, you know. It affected me in a way. But I was very smart because I would even get there. Na ndaingĩra nginya ngoverap nginya ngatuĩka nĩ chairman wa ihe. Why not those leadership? Not leadership as such, but I think it's just the magical way of just getting to fit yourself in the right position. Ugakorwo yani nikiherehere kiria kiega. Exactly. Ona arimu kaingĩ ta cukuru no ahũragwo mũno nĩ ũndũ wa noise making. Okay. But it is not noise making, it is just the talent within you. That is why CBC marokire maraje ku discover ate mwana no to nginya thome mathabu no keke ate rĩu arimu matiamenyaga ona mathe niĩ ndetagwo kwanza everywhere. Kwĩ rwĩmbo rwainagĩrwo ndĩ St Mary boarding school ĩmwe everywhere tondũ Christian noise maker everywhere andũ arĩa marĩire maembe ma father wĩ hau thĩinĩ everywhere kila mahali nginya ona deputy headmaster tondũ matiakĩrĩ principal we waga list-inĩ nĩ akuga atĩ njega kuna shida. Can you guess where wake up? Come here. Sijaandikwa kwa noise maker lakini si imekosa, si makosa yangu lakini no, you have to be here. Kneel down. So I'm everywhere. Okay. But it is, I think, the fire within me that was boiling and the talent within me niyo yacinaga tugakorwo ndĩ kũndũ guothe. Hihi list waga kana ya kũingatĩrwo bithi kana waingatĩrwo bithi we? Asa baba arĩhaga nginya ya mwaka hamwe. Okay. Tondu baba no akĩigua ndakwĩra story itũ twathiũrũkaga mũno nĩguo rĩu baba atua gũthiĩ ithuĩ twarĩhagĩrwo bithi nginya rĩu hĩndĩ ya kũingatwo nĩ hĩndĩ wamenyaga we wĩ mwana mũru tondũ we ndũrakĩingatwo nĩguo angĩ makĩingatwo. Na nĩ ũkũgĩa na mentality to ndanakorwo na arata mababa mao marutaga wĩra bengi-inĩ ngĩkũra na rĩmwe nĩ waiguaga makiuga pesa ni zetu we nĩ wonaga mbia tarĩ cianyu tondũ mũndũ arakiruta wĩra bengi. Kwanza kwĩ hĩndĩ ndathiĩte anga nĩkĩ ndathiĩraga ndingĩririkana mũno baba tũgĩikarĩte harĩa no menya rĩu bengi matikĩrĩ harĩa maikarĩte ũguo rĩu mwetereire baba wanyu oke nĩguo amuone amwĩte Tela ametagwo Tela. Baba akuĩte mbeca nĩ arahingũra desk yake akuĩte maki agoka kamaingĩria ũguo karora guo baba yako akona pesa kama acha niseme kama mwizi pesa ya mwizi akona pesa kama mwizi mama nĩ ndũmagĩrwo ũguo rĩa ndiretia ndathi kũgũrĩra arata kanyama handũ ndĩmerage niko pesa kama mwizi kila mtu akule Kenya anataka nĩguo baba okaga akoeretie guo mama ihũrĩtwo brada na hĩndĩ ĩyo cia kĩrĩ matano gũtiarĩ na ngiri koguo ndonaga bengi tarĩ itũ arabu no maya ndathi harĩa National Bank Harambee House wathiĩ na ndathi ũgacoka ũkaheo matano baba wanyu arutaga bengi na mũgĩthiĩ harĩa andũ twamara gĩthomagĩra Bariso rĩu twathi tea room kũhaica mbathi imwana iria ana ithe mao nĩ marutaga wĩra wa makanika mena ngiri ta igĩrĩ cia pocket money wĩna matano no arutaga wĩra mbia na citũ kaĩ gwathĩre atĩa mbia iria ndeheraga nĩ citũ niĩ ndaheo matano koguo
Baba no meninga ni dictator. Okay. Na tukikumwita dictator ni mundu economist. Okay. Their money has to be accounted for. Ti uguo urahe mwana mbeca ati na ndui ramwe ikamuteithia atia ni arakuria thabuni kimbo kiwi akugurira icio ciothe ni ekite mathabu akamenya mugate kuota ni kubure cukuru koguo mugiko community term uko ni dimigate ni ekite mathabu na economist. But don't you think gukorwo na ureri ucio ni gutumite ugakorwo na kiria njega responsibility? Yes, responsibility. That means that ugakorwo nginya ni uramenya gwibanga niguo ona wi cukuru tondu uramenya we uhetwo migate yaku ni mugwanja nginya mid term ukebanga nayo ndukuria nuthu ngiria breakfast we korwo ni gakuota na hwaini ni gakuota kamenya ni ga 10 every day kuri aria maki ugathukia ugakora wiki igire cia mbere ni urinire pocket money yako. So I think hiyo ni ari njega muno tondu ni responsibility. Even I also push it to my kids na even friends on a day now wa nyina wa firithia Jomo aria othe makoragwo me behind my talent tondu ni ngiri na arata ndimeraga kwanza nigukwira kindu gitagwo 20% concept onawe no iguteithie. Everything that you make 20% must go to a pure saving that you cannot touch. 20% concept igurire ngari na migunda na maundu maingi kauga 20% go saveaga na icio ndukanahutie wathondeka milioni magana meri amba maiki hau. Wathondeka igana wina gibao wina ngiri wina 20 wina magana meri wina igana yani ga 20% yani kaundu kau agakorwo kiongo-ini giaku. Na that is it comes from the economical side of my father. Hari ogo upbringing the way you bring up your kids. If you teach them ni kuananga niona kwa ndikigura waru ati mwanje kuruga chips okorwo ndiri program tondu riko rikoragwo na karatathi kiria kirario mutingiria nyama muthenya wa githeri ona korwo e fridge mugwetera nginya karatathi kauge ne nyama kabebuthe kabethukire bridge no karatathi gatiugite nasema nini soma leo ndaigua kianunga gitunguru na muthenya wa githeri kia kurwarugia mutajua mujui agweciria no uranyita kaundu tabarani reke ciume na lasi no muthenya wa muthi irauma na njoro no igua uhoro wa 20% concept 20%. Tatuika mundu wa gukurumirira that concept tuone aria ingi gukinyia ona we tono igwa njoro ni auga ni mwikire maundu manene muno makiria njoro kuri oguo ri na maundu macio mothe warerwo na mori no ugewe uri wacemania na thina handu kweli muingi kuningi wacemania na thina ukuraga ndurie nginya party ni na thina niguo na nduthi muri na ni atunyirwo nginya ngoroba yake etagwo Grand Regency gutire mundu tari thina no korwo nduri wona thina basi we ndukiwithi thina ni mwingi no uria gutegemeaga uria ukuona thina ni ndanawona nginya ngaunumkira nginya ngaweigua wacemania na guoha ni kaingĩ nĩ twenda kwanjĩrĩria tũmaũndũ tũmwe nĩguo kũ-inspire mwĩroreri ũrakwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ thina ndanjia naguo tondu ndarĩkia high school ni ndendete wendo muno wendo ndawendete tondu ni ndakĩrĩ na mundu na ni ndiendaga gutunywo mundu ndiakiumire secondary hurite mwana wene ball rĩu mũndũ akĩigue twakinya rĩu ngĩmutu akĩingatwo kwao rĩu no nginya twĩke atĩa kamatiresi karĩa ndaumire nako Variso na karedio ndacindĩte ka omo
pick a box. Okay. Aikare kama njira. Tutikire nake gwakwa. Gwakwa turakombora nyumba igana ria 50 na ni ciagaga. Okay. Wow. Mundu uyu no nginya ndimure? No ndimurere. Niguo. Na ndakiri kundu kwa gwithi. Wathi kwi mathe wa murie he ona thigwa ria thiini ndungigurira ni mundu kwanje kurera wina ucio ni ukumuhota handu wetere tugutware college ngiwa nitakufa na mbere mwisho. Wow. So in that process I started becoming a makanga. I was a crook. Okay. Ndauraga ndungeta ni makanga ini no nginya ri murakigucia mbangi ni muraciraga nginya cia ndio gutia kiri njamba mira ni murenda cia mira ni murenda nginya ringi maundu mangi riu nginya ngatuika mundu wa ngeta ni unyitirwo ni ndwarirwo industrial area ni njohirwo meri 3 mathia kanjira ndakwirire atia oho ni na meri 3 thiini winda. Okay. Nyumba kuriha ni thina kwanza kwende nyumba ndakomborete tondu twakomaga thi na mama na ka mattress riu landlord agiuka kwitia rent kuhingura kateni akihingura akirora wewe kijana mnahama na mjasema mmoja niki wapi kiti wapi kitanda wapi TV mumehamisha zote sasa leo ni jioni ndio mnaenda. Dalamanya. Ugone gototoire. Kimera mina kanga hivi kuma ugetuo nginya kiateka ugone gukirwe ndafungua store itanda iria andu mategagwo cia magakuriha rent. Oya kibanga nyumba ikigia iti gogo worie thina thina ni. Okay. Hende no uga ndukaune fane hende no uga ni wanyitwo ri andu aku mario haria mario hau wathie wasa meri 3 ni undu wa makanga etagwo touting. Okay. Ngioho meri 3 ni undu wa touting wanyitwo na touting watwarao igoti kivira. Okay. Alafu kivira ukoho kulingana uri wetetera. Okay. Ni ndiagiteteire ni da andu moha gweta ndatu no ndohirwe 3. Okay. Wow. No mama kirio haria na no rakimenya nginya mabest no magiceraga mucii waku hindi yo kiri na no kaire dukanini bado mbogi bado ni mbogi. Wow. To break down the toy kamuira tuthie na mbere tuge atiriri koguo weri onawe no wikire hinya ndeto eno ya kuga atiriri thina ni utumaga mundu agatuika mundu. Definitely. Okay. Tondu you know the best weapon ya bara ni kuhurana. Okay. The best weapon ni ya kuhigai ni urimu. Niguo. Koguo uikoro hindi ni urona thina ni thina ucio umenye hari ukahingukira ni ukamenya hindi ngindikenda gukorwo ndi thina-ini ringi. Okay. Tondu ndirunyi ni twahinguraga mutura ugatuika mincemeat na mutumia tondu thate bob ni ciganite ukathi ukagura mutura muraihu koko kahingura ugatuika mincemeat. Wow. Na tukaria ngima na ni njega biu na ukagwakwa nginya karango mama nake ni mpicie ndungimenya ni mutura ni mincemeat. Okay. In the process yoguo ni rugo nawe ukamenya ati ndiria ndagia tubesa tuigana onai ngasave kana ngekaga shopping ngimenyaga until the next minute ngagia tubesa ndina mutu ukondo wina gafuriji ugathi kwa mundu wa buceri kamuhengera matano kamwira turi gakuota nginya igathira twandikanire ibuku kuoe kabuku gaku na yo ni in short it helps you plan yourself. True. So thina ni mwega muno tondu ni uteithagia mundu guthie na mbere. Okay. Na no ugikorwo utari wona thina mundu utari wona thina no tugire ni ta Uhuru waciarirwo we State House riu ona wa muria mugate augire muthenya ungi anga BBC akiuga ati mugate umaga matano
Ndakiri takioi. Ndoe Ndoe na tikwenda gwake. Tikwenda totingi mutwira. Agurire ri. Ona ngatheti ari ario na mweri. Ona ngeirwo ni oi. Ndoe. Tondu iri agwo state. Mundu arutirwo kiria matanete na Mercedes. Hindi yo Mercedes 1960 kindu. Acio no tungiuga matari mona thina no nie nawe ukorwo ni wonete thina gutire mundu wendaga gucoka thina-ini. True. True. Ugikorwo wona na thina mundu etigirite thina nginya ona kaba athie njera no nda ni uru kuga uguo no ni wega kuga atiriri nie kaba athie njera handu wa gucota. Okay. Mimi naweza enda jela lakini nisisota. In short naweza iba. Bora sia dushi nyao. Bora hayumizi mtu. Bora siumizi mtu lakini naiba. Lakini nisisote. Siwezi taka kuimagine ta murata oke wito wari ta hindi hayo. Ate nie ndikurengerera mbere ya andu. Niguo muni changire. Acha. Ndongenda gukorwo. Save hindi ciothe. Okay. Ona thaisi ndigukuhitha. Mwana wakwa tondu me holiday. School fees yake nuthu ni ndihite in advance. Wow. I always want to be safe. Wow. Because to pesa tere ndirathondeka in that period, keep your debtors away from yourself. Wow. That is really. Umothe ngwirire ni guthoma. Guthoma. Mekirathi. Twikirathi. Na no turarugirwo. Na no tukuria. Ni ndenda gwakia mwaki. Mwaki niguo ria ni wakio. Thaburi nacio ni cio gutumira hau uguo. Ni ndenda kare kanini ni. Wenda kare kanini wega. Steam wega. Niko gaka. Gaka. Thaburi. Thaburi toto ngurire kanya mwerani. Gaka nako kaumete. Gaka kaumete kwa Business Kitchen na Business Kitchen makoragwo haria mwena wa tea room haria Trade Center first floor. Tuthafuri toto otoria ndarakwira muthenya wa muthi kwina Njoroge's discount. Tuthafuri toto ungitia ni undu wa gitio kia Njoroge ni ukuheo discount imwe ndungu wega. Oya namba ya oya thimu haha arendia na unatokorwo we uratwira we mwena wa diaspora tondu twi following nene muno by the diaspora wa bururi. We appreciate that. Na ungikorwo we umwe wacio ndiraria horo wao na no wende mamu wanyu guku Kenya sister yaku mwana waku arugagirwo na tuthafuri toto oya namba eno haha arendia Business Kitchen meroma na guku kwa Reke Ciumenene na indo ici kuria kuga matume ni magucituma. Ni kiria kiangenia na gathuburia very light. Yes. Alafu nere kiria kiega nakio muno uyu ati itisuragia irio ni non-stick. Non-stick. Au ha non-stick githungu wanyitete kie githungu. Mami ni mwarimu wa githungu. Ndakwira. Ciana cia arimu. Ndakwira. Ciana cia arimu. Okay, banga kuigirira ri tumaguta twi haria no mnyore economy hana nginya ni tuguthimeire siku hizi ni tumbukiza siku hizi ni tumbukiza wewe nuna maguta ona ndi mbere na maguta wewe sawa aiko maguta mara turawira manana thaisi ni ngiri thatu nurari maguta siku hizi ni tumbukiza dunga acha kabla nini tumawege jeng sasa kibo kama wewe kwa hao maguta uratumira tot tiate ni mothe twangwira hau utumire mothe ukoreke Ciumenene Ciumenene maguta ni tukuruga umuthi tutikwima na Njoroge ario hau agiakia mwaki ngikuririkanie nao AMG Realtors ni matohete kia mwena wa Malindi Barizi Gardens toheto idita Reke School 50 by 100 ukafashira na ngiri igana rimwe ria 150,000 Kenya shillings wina taito yaku inclusive ya transfers chitagwatia ya low chitagwatia direct manoma the transfers ndiro wagora mugunda yes ndo ciothe charges ciothe cia mugunda cia uguo ngiri cio 150 koguo ri changamka araria na andu aya AMG Realtors niguo wigwatire kiaku undu kumera ni atiriri we wauma na mwena wa Reke Ciumenene Njoroge ndirona hala ni ha ithu tumenyerete kwandikirwo gas 1 gas 2 gas 3 ici tiraga baka ici
Kariria si kagote sambaza na bonga point. Hizi ndio cia kwarĩrio. Naomba wake. Rico 1 come. Rico 1 come. Isa watu hairai andu a diaspora andu arunga ini tio igure tumite. Na wewe wa diaspora. Ni de diaspora. Ni ratiga tuga tu ni undu wareke ciume nini. Rico ni ndingiraga. Toru twahitanirie na mutumia muthenya umwe ndi hakureire irio itari irahia. Na ni tu mahu tumatumbo ngitaha kejira basi pika kura hata nagethie bedroom kuma hende yo ni riko ni mwene na tu riko joherai no muthi tondu reke cimenene ni nkuruga ni ukuruga na ikohea na turi ai very fast tucoke ha tuma ndereti-inĩ ĩno itũ nĩguo tũthiĩ kwĩruta o tũmaũndũ twĩrĩ tũtatũ nĩ ngĩire na that sense ya atĩrĩrĩ Njoroge nĩ mũndũ responsible kuma tene nĩ wagĩtwĩra ũrĩa gwathire na mwiri wanaruona no wakironire na mundu ni atigwa kiuria atiriri mutumia ucio ri no we oyo uraingata Njoroge Riko na tumatumbu no we ucio 27 years 27 good years now counting today kege kwa kirene kiwe athika kure kwa ngari maturaga ngari ni ekire engineering second born nake ekire second year ha Zitech areka economics na kahika nini riu niko twatigeirwo nyumba gatugucagirira tu so for 27 years ocio rio etagwo Victoria Dunge Musau no kikire gicoya no ndagicenjia title yake no niwe ucio turite nake nginya thaici miaka 27 kihiko kiu gikoretwo kihana atia kihiko ni uria andu meciragia ni nywe angi mauga ni giaku gukoretwo kuhana atia ulisikia wapi hakuna up and down haisha ile kwega no thiri ni iriku ya go survive kihiko ini miaka 27 ni Njoroge understandiana no me ti mundu mwaciaritwo nake ti brother yako koguo ni kumwerewa wona wa mwerewa ukahota kudiru nake ukamenya kiria endete na kiria atendete mukageria ku avoid muno dislikes wikindu atendete hekaru kamwiko turugaga nako no tumere ka ukamenya kiria endete na kiria atendete mwakini waingiha muno gitunguru gitiga gicire uka baba gitu gucokia na the bar sawa we chonjo avoid the dislikes you have to get to know her kaingi tukihikania twendanaga tukihenanagia hindi uramudeti ni uramwira baby you aya no kwi mwiso no ndendete kuona thogithi tigitwo hau niguo ndendete mundu tarahura mucwaki kiroko niguo ukanjia ku understand maisha make nake akagikorwo nake agikurana na ku of course to forgive each other obviously we'll never be at peace na mama watoto ati mumenyete ni mwendanite muno mutikara ngana twara hapana wapi acio ni maheni wow no when you understand each other you get to understand you love her for who she is not what you want hata kumwenda tondu urenda kwende jeta kana nyume kana nengothie geria urakare wone one ngiuma ngithie asa tikwamba kondo umero kama iboto inaga nyamba ka kondo ga one ngiambura asa tioguo yeke tikiondo ramba
Gĩkĩ nĩ kĩhiko. Gĩkĩ nĩ kĩhiko. Mĩaka ĩyo 27 nyonete maingĩ. But I appreciate because I can be a good advisor. Ona kweli da advisor nginya Pastor Kuria. Okay. Ewe tondu ni hujagia muno thiaga kuria TV ni kuhenania. Wakura ndamenya uria kuhana. Ndio weke ho. Iko ndiroge manga ya gwika ata ni ndirainũka. Inuka. Wa postpone tondu tuga atiriri. Sorry ya Monday. Together okay, ajagia Friday. Sorry ya Friday. Sorry ya Saturday. Sorry ya Sunday. No miuge Monday. No sorry. Kogo. Why wait for it? Miuge tu. Miuge. And another thing. Iyo anga ya gutigana na mutumia kana ni mwahitania ndugeterere ithie muno niguo ndogora muhega space no gora hingurira ngoma mirango koguo mwahitania tha ici mukinyire umwire sorry, I'm sorry. Okay. Tondu ona wa postpone sorry iri ongirogire ira no kaugo man no kamiuga na nima sorry ya Monday, sorry ya Friday, ya Saturday, ya Sunday. No sorry. No kamiuga. Yes. Ona wa postpone miuga tu. Memwere tu sorry mami. Niguo. Ni katari. Baby. Pole sana. Na ndio kwanza mungehota. Mungehota kwanza ndio tu. Merori. Aria manyita uria Njoroge arauga hau comment-ini. Hau manjire. Handu haria. Aria manyita uria Njoroge arauga. Hau comment section-ini. Hindi yo kwanza ya sorry na kuanga ni hagiraga. Jesu akoragwo agiciarwo umuthi ni Easter kana ni ri. Ndende. Ni undu wa handu hau. Ya, hindi kwanza ni hindi. Okay. Njoro tondu ukiri na experience iri. No ngukuhe kawira kanini muno gagwika atiriri gakwariria riu anake na iretu aria hihi me handu hau wari miaka iyo hindi nginya urerwo wewe huwezi ona ndurara thiini ndungigurira we bange kiki aria me handu hau ni mekora ni guthire ria guthire na magia na kaheo kendigete tondu ciana ni iheo magia na kamundu kangi garoka kumategemea ungimera ate andu acio na wariria muno nginya jeshi Bogi. Yes. Ikindu raithi muno. Consistency in life very important. When I say consistency ni kuga atiriri we kimwana kidu kia mbere responsibilities are very important. And when you are responsible, that means that you have some sense of reasoning. Koguo gutikiri kindu geka utagwapa gwiciria. Kindu kiu nikio gikoragwo kina gathering yothe ya unduire witu. When you become responsible, definitely you become senses zako zina click. That once ati wanyita matano nduguthi kumaria muguka kana kunywa joy. Tondu wina responsible to ndakwira ni ndaria kanyumba kaigana ria 50 no nginya ingiambire gwikatia ndware indo muci andu aya mokaga metagwo ageni ciana nikoragwo toria sauti soul mainire maugire inakuja na sahani yake nikarwimbo kau ngwenda gwetha iukaga na thani yake kuma matuini as long as ni werutire na ni witikirite definitely Ngai nake ndage kuima muno ona cukura iria ikoragwo tauni na mwana mugongo ni ciana no iriaga koguo ndukaigue wina thina ati kurira mwana ni wagika na mrembo waku ni age kanyamu riu ni kurorora don't run away from responsibility. God is going to provide. Amazing. Amazing. Is there a right time ya kuingira kihiko-ini? Ukoragwo hakuna utire. It comes with your time. Okay. Tondu ariri
ndukahike tondu wahika ni gukora ida noigira na mrembo na labda si alafu mnafika katikati ni mwatigana riu ni acoka kwa nyina nawe ni wathie na kungi niguo gethe uria ngoro yaku yendete niguo but Ngai niyo ikunyitaniria magically the two people at their own time, so don't rush it. Okay, if you rush it probably utajikuta uko mahali pabaya, maundu mathokane na nema wow. Nitugucoka thutha nginya haria unini-ini handu tutanahutia tutwarie uhoro wa riri mitugo ya Njoroge Kahii. Njoroge Michael wanjiririe njuragie Kihii, Njoroge Kihii kana Keni Kihii kiende na mitugo ihana atia? Kiuru Kiuru hatia? Sinauliza swali ya ukweli. Sinataka kujibiwa. Nataka ukweli. Unataka kuheni? Acha ndugatuhenie. Nie tengerania na airetu ruĩ-inĩ magĩtaha maĩ niĩ ndĩ hau kũrĩa matunda mene mũgũnda nĩ niĩ hau everywhere. Ngwĩrire everywhere. Karibu ni karia. I cannot be not a good example of a boy. Okay. No ndarĩ kĩũru kĩnanu kũhũrwo na ndĩama mathe angũthĩte onekana ndio kana nĩ mwamĩona direct matingĩhota kũzoom wega no iho ndio mĩona niĩ ndĩna ndumo ithathatũ haha hau nĩ kũgũthwo nĩ mathĩ anjoheire gĩtanda nĩ ũrĩa ndekĩte agũkũgũtha na kĩ mahũragwo na mĩiko kĩrĩa gĩothe kĩoneka mũciĩ na kaĩ ũgwĩka atĩa wekĩte atĩa reke ciume nene handũ harĩa handũ hau wĩna mĩaka igana hĩndĩ ĩyo gĩa 5-4 na nĩ kĩanyitwo kĩoga kĩrehetwo nĩ atumia twamũkora tugire ciume nene twamũkora juu kwa juu twamũkora ĩkũ me handũ hau tiga tu Najira oguo nginya riu wohetwo gĩtanda-inĩ rĩu oguo kwehererwo nĩ na mathi no akanitha nĩ wa full gospel. Okay, oguo no nginya nĩndĩracina mbica mũno ya mama mathi rĩu nĩ ara Keni na megũjwo nĩ kĩrĩnyaga mũndũ we baia twamũkoreba wogu anyura kangura mwana ũyũ tĩ mwaganu gabai uyu ekwenda surio mutego rwa mbebo eno yi ya kangura ya okay no ona kuri oguo ri na gutandikwo kuguo the ri this very sure ni kuri na some of the very fun moments ya unini no waku iria cia gukenagia muno ni tatu turiku. And I used to mobilize through that ugicagitwo akihego wira ku tamai utwira ng'ombe kuhata no me I was the first born so responsibility na mathina wa kanitha so me I used to adore the na iretu othe amtai nimendete muno gukuhiriria ni Keni riu ni na ndahota ku mobilize ni ndiarutaga wira niguo tuthu tugathake aya mathambie aire tu matinangie tu guthambio nyumba ni koguo wira wakwa ni warikagio very fast niguo tume niguo ru nga entertain andu very nice halafu ni ndewa nginya kuinithia ni hindi ya tuge mohiki
sasa ni wakati ndama kuithagia na kuoguo riu hindi ciothe kwina uhiki handu ciana no ikaina muthenya wa uhiki no nginya njetho ni ndakiheo rutha ni muciari tondu muciari wa ng'ania ni urokire kuhoera Njorogero riu ni Keni akathii ni agakuithia na ciana agabange ciana uria tukaina hau karwimbo radio time ya entertainment ni ungia guthithia kamwe wega kana gatiroka ate no togotomae atugeithĩrie mũgeni Keni togotomae Safari ya Madonera Kashiume na alasi na muthenya wa mothe irauma na Njoroge Papa Shirandula no turathi na beto kimumenyaga o wega before to a very short commercial break Njoroge ne gwenda tuke atiriri yes he handu tuhitukire na kaingĩ nĩ nyenda tũgwete nĩguo mũndũ wa kũmenyire hĩndĩ ĩyo woĩkaine ta Keni akĩigue na nĩma nĩ woyũ gweta thukuru icio wathomera onokorwo nĩ nyingĩ imwe no irigane sema zote bas cigwete ciothe nĩguo classmates aku makĩigue makenereire gũkorwo me ndanjiria Ndururumo Primary School ĩyo nĩ early childhood hapa Uruma ndio mothe ikaraga Ndururumo haya tugicoka tugithie Dandora tugicoka tugithamira Zimmerman Roysambu Primary School tugithie cukuru yetagwo Kiandai riu ni gicagi riu kundu nginya ndahithaga iratu tondu no ni ndari mwana wa taoni ndetagwo Boy Tomboy Boy kire gikiraga iratu na ciana ingi ciothe iroka maguru guku no wewe na iratu na mathe ni wa insist ni wa maguru kuma hau ngitwaro kindu kiretwo Kiandai ndauga Kiandai Karumande Primary School ndauga Karumande ngitwaro Mwea Boarding Primary School boarding Mwea St Mary's ilikuwa mateso mbaya sana aje mateso tena ndio ile tuko wena kiria wena freedom makiria boarding utake na muciari kuri oragwika ate ku nginya kwari na festival ya kuhurwo bara tondu mwakinyia nomenya kwi subjects yari out of 30 marks na ingi ciari out of 100 Tuwa kukinyia 25 wewe ni vita mnapangwa mna watu wenye wamepita wanapewa mandazi na wengine wameanguka ni viboko tua huko kwa beating kwa na beating ceremony kwa ile ceremony ya mbara na jengine tokemenyia ngia twakemenya everywhere everywhere kodikariganwo he karwimbo twainaga ndira uragwo mami otavunda ndatuire St Mary na tigacoka na hiyo ni closing day hiyo siku ya kwenda nyumbani na opening day kwa hapo Razoka kuumanga iwaro mwalimu akakuririkania mlikuwa mnaimba aje burudia sasa hiyo ni St Mary so tukatoka huko tukakuja mahali kunaitwa Ongatarongai Primary School iko Rongai sasa father amejenga alafu sasa nikamalizia Lang'ata Road Primary School. Hii shamba ilikuwa inanyang'anywa parking sijui nini hapa Wilson. Huko ndio nimalizia 7 primary schools. High school ni 7? Moja tu, Baricho Boys High School. And I was the ring leader. Wa maudumashio. Mode. Strike. Mwako maneke. Irio twagekagia nginya mbea irio-ini niguo tuinuke mukacora wega biu mukanyita mbea no mundu wetagwo pointi alikuwa mweupe alikuwa na masikio imesimama hivi ni wa utaring nikapanya zilikuwa zinampenda ndio tulikuwa nesiona hata mahana ile tomato anyita mbea ni mugate mugima ndio tumenyo ore kuingiririo ndiricaini na waya twa alafu githeri aria maramenya kina mbea matiraria
Hiria mbe kurutwo uguo no metho acabagirwo na gikombe. Gino giki ni kinini heri gikombe kingi. Kiria ndungu ira nene. Githeri. Bea. Hino. Githeri arugi me kuikuruka mugunda. Aribu be alioneka. Na yeye hapa evidence. Ikatoro nginya administration block. Hatuwezi kula mpanya tukagoma tukainuka tukathie sumusi ni ndo wa mox na ndio yani hatutaki kusoma second term ilikuwa life sana. Okay. No akirikirie everybody so I took card there with a distinctive D minus D plus. Okay, I say D plus. Wow. But now sasa hata niko kwa committee ya board BOG ya shule, and Barito is a national school, so they are proud of me because of the achievements that I've become. I've made shule yao pia extracurricular activities iko juu. True. Wow. Ntoko ya very short commercial break mwero ili tugicoka na more of Njoro twariririe riu uhoro wa acting twari uhoro wa entertainment industry tumifafanue wega na njui ona turi hau ni ukwifundithia tumaundu twiri tutatu. Nie njitagwo Alasi muthenya wa mothe irauma na Njoroge na Njoro ni ungiakoya rumwe tone turaigwo gikoya riu ni kari kuri akoya kamwe tugithie bureki matware bureki ndera uragwo mami otafunda asa tuine kari ka timna kamse niendera kwendete ta musere wa nyama kana ngoko ina mchuzi aromati ndendera hau wange tutiwi turacoka. Ai imekuwa moto hiyo. Hiyo imekuwa moto. Thegio mwiroreri witu muthi ni guikara hau na kuruta ihinda ria guikara hau. Thegio muno na uigire kuria YouTube uthie wethe Reke Ciumia Nene. Please subscribe, like and share. Thank you so much. We love you. Thank you.